Rĩu rĩ, you see, he andũ aya nduthi ya transit. Yes. Nĩ he a passenger. Na passenger nao rĩ, aingĩ matihotanaga na mĩrigo, no kwĩ andũ maspecializaga na mĩrigo. Na twanario ũhoro wa andũ acio. Ĩ mũndũ ũkuaga iria ta njathi. Yes. Nĩ kũrĩ nduthi ya mũrigo. Yes. Angĩ nao makuaga gathandũkũ ka nyama. Especially rĩrĩa maumaga harĩa ũguo, what is that place called where they slaughter a lot of pork? Kabati. Kabati. Yes. Makarehe pork gũkũ Nyairobi. Nĩ ithiĩ specialization ya mũthemba ũcio. Rĩu mahosi rĩ, etagwo mahũthũ no andũ mamonanagia mahosi. Yes. Mahos. Yes. We are specializaga na rĩrĩ. And for some andũ matierewagwo itũra rĩu nĩ wa kũrĩa Karau. Matinyitaga nĩkĩ a specialize na gũkuaga mbata ici ciĩtagwo goose. Ici mĩhingo mĩraya. Yes. Ici goose rĩ, nĩ ndaihũku. Na andũ arĩa mamacigaga rĩ, nĩ maciendete tondũ gũtuĩkaga they have something to do with the, you know, the superstitious people say, wĩna mbata ya mũthemba ũcio rĩ, arogi gwaku nĩ maritũhagĩrwo. Ĩ nĩ ituĩkaga cio rĩ, cio na arogi itimenyanaga. Atĩ ona kũngĩũka mũrogi kũu itikiraga. Kĩama. Kaũndũ kau ndanakaigua. Kaigua mwene kũu auga atĩ kũndũ gũkũ kwĩ mũchirikina. Mũndũ ena maũndũ make rĩ. No ngĩhĩtia ũgĩe na ibata rĩa kuma na thimũ cikire. Nĩwakiona sindwe nĩ yauma. Actually, most people keep them for ornamental purposes. Nacio nĩ ikoragwo ciĩ very alert. Yes. Acio ona gũtuĩka nĩcio aramu njega ona gũkĩra ngui. Ici iticũngaga pasi. Rĩu ngui ũngĩmĩhũnia wega Nĩ gũkarogota. Nĩ igagĩrĩra. Ngui hũnu nĩ ĩrĩ toro. Kwanja ũngĩhũnia ngui wega ici cia gĩcagi inyuaga ũcũrũ rĩ, ũcoke ũmĩringe ndung'o ya ũcũrũ rĩ. Nĩ ngui cia ũcũrũ. Yũkĩraga kũmaka ta inyuĩ atĩ nĩ kũrairwo. Na atĩ nĩ sensaga yona andũ macokanĩirie gatutu, ĩkamba gũthiĩ mũgũnda. Kaba gũtĩki kaba. Ĩkĩũria kwaria na kũria ndaje. No rĩu mbata ĩno rĩ, it's very alert. Any slight movement, and you know they are very loud. Nĩ igambaga we. No nĩ igambaga ona nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ majirani makũrie ĩ nĩkĩ gwaku. Ĩyo mbata nayo nĩ twagithagia toro mũno. Kamũtũramĩhe irio. Tondũ gwĩkubia nĩ ũgwe. They are very alert. Nacio ningĩ nĩ itheragia compound wĩna mbata ya mũthemba ũcio rĩ, gũtingĩgĩa kĩndũ compound yaku. Nacio ngĩcirekereria tuta wa mboga rĩ. Nĩ igũkwanangĩra na kĩo. Yes. Rĩu Mahosi nĩ akĩrĩ customer base yake ya mbata icio na acikuaga na irĩti. Rĩ ikagio kĩrĩti ĩyo rĩ ikuagwo ta ngũkũ. Icio itiohagwo. Yes. Nĩ ndaihu. Na kũmĩgomania ningĩ atĩ ũmĩohe ũmĩkomie ũũ rĩ, na ngingo nĩ ndaihu rĩ, nĩ kũgĩa na thĩna wa blood kĩ flow. Rĩu cikagio kĩrĩti, ngingo ciacio igakorwo icomokete ũguo igũrũ. Rĩu ona mũndũ athiĩte cikĩinagia ngingo na gatuthi kĩndondocaga na karĩa gatarĩ gakũrũ mũno kaigua nĩ karakanya mwene nduthi rĩ. Rĩu arĩa macikuaga mekĩraga kajaketi komu. Yahota gũthiĩ igĩgũkanyaga. Ĩnĩ ũgũthũgũna nĩ irĩ magego. Nĩ irĩ magego kamande nĩ arĩ ĩmwe. They have actual teeth. Okay, not teeth, magego mangĩmunyũka, but nĩ irĩ magego mahana tho. Cikoragwo hau. Rĩu cia mahũthũ iramuonirie ũrirũ. Acikuĩte oro ũguo rĩ, akĩharũrũka handũ ĩyo hetagwo ha Karembu rĩ, na he mũharũrũka oma nĩgetha umĩre gacenta ke hau. Yes. Nĩkuo aragĩtwaraga nyamũ ici ciĩtagwo ndũ? Mbata ciake. Mbata. Rĩu akĩharũrũka hau tondũ nĩ kamũharũrũko we karaihu rĩ, for some reason kĩrĩti kĩreyoho. Kĩreyohora. Kĩreyohora. And you know mbata ici nacio nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo flight capabilities. No nyoni. Ona ũgĩciga he mathagu irengagwo itikombũke ciũre. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. No ũkorwo nayo karaũ ũigue nĩ yathiĩ Laikipia na nyuki. Ĩĩ. Cireyohora. Ehe. Ĩrĩa ĩramanenjire kwĩyohora rĩ, Ĩĩ. ndakĩrĩ gatuthi-inĩ gake. Ĩĩ. Tondũ nĩ ĩraremwo kũmbũka rĩ, Ehe. ĩrarũgama rĩu mũtĩ igũrũ waũ. Wa mahũci. Na ti mwĩkĩri helmet. Ĩromba mũtwe. Kũgũrũ kũmwe rĩ, Ĩĩ. ĩrakinyithia iniũrũ. Na tondũ ndĩrĩ balance gũkũ ũngĩ ĩranyitagwo Gũtũ. gũtũ. Na tondũ ndĩrĩ balance rĩu nĩ ĩgwĩka mathagu pa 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 pa. Ĩrahumbĩra mahũci ũthiũ. Na nduthi no ĩrathiĩ. No igua nĩ ambagia kĩndũ gĩtagwo total eclipse. Ĩĩ. Na nĩ arahũrwo makobi. Maraigua ngiuga kwera kwera we na nderekia nduthi. Na me mũharũrũko-inĩ. Rĩu rĩ, when it rains it pours. Ĩĩ. Mahozi nduthi yate control rĩ, Ĩĩ. haha arakinya taũni rĩ, Ĩĩ. kũrarĩ na mũcemanio wa cibũ nĩaretĩte etagwo atĩa ũyũ DU? ACC. ACC. Ĩĩ. Nĩetĩte ACC. Rĩu ACC nĩwe ũrarĩ igũrũ akĩaria. Ĩĩ. Nduthi yate control rĩ, arathiĩ oete ACC. Maraingira nake kaiaba-inĩ amũnyitĩte o. Maũthĩ ũraigua akĩũrio nĩ andũ atĩrĩrĩ, wĩ handũ mahũthũ. Aitĩte icio ũragia atĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩrauni. Ĩĩ. Me kaiaba-inĩ. Mahũthũ, Ĩĩ. no wĩrute hau. Mĩtĩ ya andũ itathecangĩtwo. Tambai mũrie mũnene atariĩ atĩa. Ĩĩ. Thigari cia ACC very fast. Ĩĩ. Kũmũkwamũra. Kũmũthara. He just minor abrasions cia gũthecangwo here and there. Ĩĩ. Marakĩmũcokeria ngũbia yake. Ĩĩ. Ĩĩ mahũthũ. Maũthũ aretererwo Eddie Sentango himself. Agĩo kĩ? Agĩo moko. Arũmbũkirie kĩrauni. Bajiri ũtahĩte ACC. Agoka ũkamũnyita rĩu ta mwana. Mũgathiĩ nake mũtarĩ control mũkaingĩra kaiaba-inĩ. Andũ mekwaragĩrio nĩ mũndũ now they see him now they don't. Nĩ ararũgamirie mũcemanio. Nĩ akĩambĩte kũrũgama wĩra ũcio wa mbata. Ĩĩ. Auge nĩ akwamba kũndirwo na less violent animals. With the lesser risk. Auge rĩu nĩ egũthanja mwanya thĩramuoni ũrĩa mekũiga mbũkũ. Nĩ horeri. The goose man. Goose was cooked. The goose was cooked. And what is good for the goose is also good for the gander. Loto. Rĩu rĩ, Ĩĩ. it's Friday. Na Friday andũ arĩa makona some little warmth mũhuko rĩ, Ĩĩ. nĩ mendaga kwĩrekereria kidogo. Ĩĩ. Naigua na mũhotani ũcio twahe mbeca uga nĩ athi gwĩtũrĩra. Na arũrarũria. Yes. Tũtagwĩtinda tũgĩcokera mũno. Ĩĩ, tũtigũtenderithia hau mau mauma mawoni make kĩũmbe. Na indo ikĩrĩ ciake. Nyegwa. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Rĩu Friday rĩ, andũ nĩ merekagĩrĩria. Ĩĩ. And there are people who are very organized Ĩĩ. na nĩ mabangaga nginya raha ciao. Yes. Ĩĩ. Ĩ andũ program. Ũkaigua merana atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ tũgũthiĩ loft. Yes. Ĩĩ. Tũikare kũu nginya around maybe tuonere gũkorwo kũhana maybe by 1 Ĩĩ. tume Aha. and then na make sure nĩ moka na Thomas. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩwe ũtũkuaga. Ĩĩ. Ona kĩhũthagĩra nyamũ ĩrĩkũ? Ĩno. Ĩĩ, nĩ ngũmũkua tũgĩthiĩ. Ehe. But when we're coming back, we'll Ĩĩ. make sure Toma, Ĩĩ. Toma will fikisha us home. Ĩĩ. Mena designated driver. They have an organized structure. Ĩĩ. Yes. Ehe. They even know the quantity they will take. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Eh, niĩ ndingĩkĩria hau rĩu. Ĩĩ. I think I've had enough, eh? Ĩĩ. As I'm really getting high, so don't even do me. I don't want the shots. Ĩĩ. Ambia ndĩ mwa shots asikuja hapa tena. Rĩu kwa airĩtu makoragwo mahana thigari ta mena mĩcinga. Ĩĩ. Nacio nĩ maumanagia andũ irabu. Agwĩkagĩrĩra gakunĩko Ĩĩ. gatoti. Ehe. Nayo kahũrwo rũhĩ nĩ arĩa angĩ gĩ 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 marĩgũtiga kũu gĩitarũta. Ũguo noguo kahũrwo rũhĩ ũgĩthiĩ kwa mũcukani. Rĩu gũkĩ that caliber. Ĩĩ. Na kũrĩ andũ rĩu arĩa makoragwo rĩrĩ eh, vile tuone vile itakuwa. Na nĩ waingĩ. Kwa andũ rĩu maingĩra kĩrabu Ĩĩ. eh, magĩaga na shutdown ya kĩrĩa gĩothe kĩrathiĩ na mbere nja wa hau arĩ. You forget about your troubles Yes. and the world. Nĩci kũrĩ andũ organized ona kũngĩũka ũ Ĩĩ. auge atĩrĩrĩ Ĩĩ. eh, mũthuri ũrĩa nĩenderio ugaga no, no, no. Ĩĩ. I am done drinking. Ĩĩ. Niĩ ndingĩnyua njohi ĩngĩ Ĩĩ. ngũkĩte nyua ithathatũ I'm Ĩĩ. taking my alcohol. Nĩoĩ gĩthimo gĩake. Now I need to go. Ĩĩ. No kũrĩ angĩ Ĩĩ. nĩyo nĩyo kariba ĩrĩa mathiaga Ĩĩ. eh, o makinya mũrango-inĩ rĩ Ĩĩ. makaigua niko na pesa kushinda babako makaigua "Eh!" magacoka Ako tusikie tu hizi song mbili alafu fanye nini Acoke maume. tuishie ciathira rĩ Ĩĩ. makiona basi tuendeni tuendeni mtu amalize kile ako nayo tuishi Ĩĩ. tuishie Ehe. eh, makinya mũrango-inĩ ũkaigua DJ rĩu Ĩĩ. nĩ acenjia genre Ĩĩ. I am not a qualified physician. Ah. And I don't want to give this injection. Ah. Wacha tusikie rege tatu. Eh, Sasa yeye ameanza doba ndio amekuja ndio amekuja laini yetu. Tarararara, tarararara, farararara. Ah, buda. Kwani kanashika sasa ile tunataka kwenda. Ĩĩ. And those kind of people Ĩĩ. no mathiĩ kĩrabu marĩ atatũ eh, makiuma kũu rĩ kana Ĩĩ. maikaranga rĩ Ĩĩ. no wĩcirie mokanirie na metha ingĩ igĩrĩ nĩ matukanirie bash. Noguo noguo matukanagia inyuo. Yes. Ũkona kĩrĩa mũndũ ambirie nakĩo rĩ. Ti kĩo arĩkia nakĩo. Athiĩ na gin nĩ agũthĩte vodka oro hau nĩ agũthĩte kĩndũ gĩtagwo brandi Ĩĩ. rĩu nĩ agũrĩrwo atĩ raiti igĩrĩ cia gũcukithia. Andamenya arĩirwo nĩ ĩrĩkũ. Na nga DJ nĩ maroraga makona he squad ĩrauma Ĩĩ. o mwakinya mũrango-inĩ mũkaigua ahutia anji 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 kana kamũthoma Ĩĩ. akona nyĩmbo icio hũrire rĩ Ĩĩ. nĩcio iramũboa Ehe. mũgĩtua gũkĩra ũguo ũkaigua rĩu wa maitũ tiga Ĩĩ. Andũ acio rĩu woka nĩ mĩinũkĩre rĩ Ĩĩ. matikorwo mabangĩte exit formula. Matirĩ exit. Mabangĩte o gwĩkinyia kũndũ kũrĩkũ? O gwĩkinyia kũrĩa. Yes. Ĩĩ. Rĩu nao rĩ Ĩĩ. to matikorwo mabangĩte joint eh, movement rĩ Ehe. o mũndũ athiaga njĩra ciake ona ũmwe oya Uber Ĩĩ. eh, ũcio ũngĩ Ĩĩ. ũkona uga atĩrĩrĩ Ĩĩ. eh, mi nikifika tu Mountain Mall Ĩĩ. bora tu nipande 44 024. 025 sasa ah, lakisama najua ni ngori lakisama hiyo itabidi ucheze kiumbare. Na kũrĩ o Maria raizaga kwao ngari nĩ hingaga tene. Yes. Rĩu auma. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ wacuhĩrĩire arĩa mena mĩinũkĩre ya kwao. Alakiuga atĩrĩrĩ ndu hivi eh, Mbogwa itabidi tumeishia hivyo na wewe. Wewe kwetu ni ngori eh. Sahi baba ndogo sahi. Sahi anya kupata madhiri ya ngomba. Na andũ acio nĩo macokaga kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ a hostage negotiation situation na caretaker nĩ wagĩkinya nau babaridi. Babaridi nĩ nduthi. Nĩ wakinya na we andũ a nduthi nao rĩ matienda atĩa gũikarie hau tondũ ndakũĩ. Yes. Nĩ akũiga na athiĩte. Kona iria wamwoithia nginya nĩ auma insecure. Yes, akũiga acomoke. Acomokete. Yes. Ũkoya thimũ. Nĩkwanyu ũkĩiga ũkwandĩkĩtwo eh, kunafungwa saa ine. Koya thimũ. Niaje mtua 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 ni kangi kangi ule wa first floor government sao mtua cash. Eh, niko hapo kwa Mgola. Cheki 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 cheki, niko kwa Mgola, sika mfungulie. Mimi nikupungulie mimi? Ngeti imeandikwa aje? Gate, umesoma hapo kwa gate pameandikwa saa ngapi? Ah, sasa hizo ni za ovyo. Oh, unaniambia mimi ni ovyo? Acheza chini mtu wa nini? Mtu wa yani unakataa kunifungulia. Sipungwangi selia siko. Na unajua visuli vile manda malisema. Si nyinyi ndio mlisema kunaimbiwa, mkasema ni mimi napanga wakola. Si mlisema mimi ndio nawapangia wakola. Sasa na nyinyi wewe enda lala huko uliku. Na usiniletee mapombe zako, mimi si bibi yako. Wale mtu wote na ni matusi nini? Unanianga unaangalia hiki ploti ni yako. Umeanza sasa hata matusi. Ah, mtu asi ati hivyo. Mtu hivi. Mtushi. Mtu. Kare gathi mu. Mtu. Mtu. Mtu oya. Ukaigua nĩ ibomu wahingũra ndirica. Ni nini wewe? Cheki. Cheki mama gathanga. Cheki mama gathanga. Si please akikuoye. Oi, I hope sijamisa mtoi. Suria unibembeleze tu mtu antingulie. Wewe si uliambiwa masaa ya kufikaga hapa na unakuja ukiwa mlevi kupigia watu kelele kama wamelala. Vijana wadogo mnapata pesa ya kukunywa, muwezi pata pesa ya kulala huko mlikunywa. Sama magathang'ora ye mimi nakuheshimu. Si hata si hata hata ilikuwa nikae. Ni vile sasa tulikuwa basi ya pasweri bazu mmoja akatushikia tei. Sasa unaona tungeacha. Mji wake kule mtalala mkilewa. Sio kukuja kupigia watu makelele hapa. Pasa kesho ni kanisa, wewe utaenda. Mama kadangani kila watu wana wanarudingi factory reset. Cheki mama kadanga usifunge diro. Mama kadash. Uko na kia gate. Sina kifunguo. Sio ulisikia Radiate vile alisema. Na uende upigie kelele huko nyuma. Ola kadaji. Mwena wa dirisha ya eki ate. Mdwa. Mdwa cheki. Mdwa nini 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 mdwa. Mdwa si nilikuorganizianga ule demu uliniambia nikuitie. Nimesema hivi, unajua nitakuitia polisi saa hii. Nitakuitia polisi. Unakuja kunipigapigia niliza hapa. Kwani wewe ndio mwenye nyumba? Juzi ukaenda ukawacha maji ikimwangika kwako, nikapigizwa kelele. Alafu unakuja hapa kuniambia nikupungulie. Kule ulikunywa lala. Mtu Aja za ovyo, unaniaibisha na nimekuja mpaka na yenga. Sasa niko mpaka na demu yangu tutadoza hapa nje. Mwende kule mmetoka, mwambie si kwako. Mathai imwe yaku yakwĩra atĩrĩrĩ. Hello, huyu hawezi fungua. Kuna mzee amekuja hapa hajafunguliwa na ameenda. Ule mzee wa namba 0 amepiga piga akaenda. Tiwe kũhingũrĩrwo. Sasa wewe na msichana yako Uthio kira mwitu acirĩ asikuletee babe, hata hii ploti nitahama mi, hata niko ni 3 months tu nianze kujenga, nishamwaga mawe, sijui ananiambia nini. Airia muno nĩ Mwangi Surveyor Ndageithĩka. Wa sweet corn maize mills kũrĩa Mũrera wholesale. Yes. No, makiatĩka mamwe nĩ marakaragia mũndũ. Arora biũ akona nginya nĩ woka na ihiga. Oke agũcambithie. Akĩgwa tangĩgwĩtĩkĩria wondondo. Akuonie maica nĩ maritari. You have had too much fun. Ah, Sunday ĩno tarĩki 11 June. Rĩu rĩ. Kwĩ hĩndĩ rĩrĩ, I think this was during the Nyayo era. There's a time where ũkĩadmitwo public universities rĩ. I don't know whether it was mandatory, but I think it was. Nĩ wambaga gũthiĩ NYS. Ĩ, he mĩaka kwarĩ ũguo. Ĩ, mũndũ atanathiĩ university nĩ ambaga gũthiĩ kwa yuthi. Ũgabundithio maũndũ maigana ona ũtuĩka, I think it was being radicalized to become a KANU member. And a supporter of the system. Yes, I think it was induction by radicalization. Wonio system nĩyo ĩrathiĩ gũkũhe mbeca cia chacha. Kwĩ mbeca cia HELB cietagwo cia chacha. You see the mũndũ ya mũnene wa HELB rĩ, etagwo Chacha Nyaigoti Chacha. And you, I think he served quite long. Nĩ agĩtũrire. Ũhĩĩ-inĩ wakwa wothe ndaigua o Chacha Nyaigoti Chacha. Bandi ĩgĩtanio nawe rĩ, mũhurũku handũ. Rĩu macĩtaga mbeca cia chacha. Rĩu wathiĩ yuthi nĩ weragwo mbeca cia chacha ciumĩte kwĩ nya. Kwĩ nyayo. Yes. Na ngwĩciria rĩu na mbunge rĩ, nĩ kinyĩte handũ rĩu ũtanathiĩ mbunge nĩ marĩbatara gũtwaragwo NYS okorwo nĩ mĩeri 3 mabundithio kĩndũ gĩtagwo physical combat. Nĩkĩ? Mũthenya wa ira mbunge nĩ kũrarĩ na kara. Well, it's very shameful mbunge ya kĩbũrũri gũkĩrwo It's mbara. embarrassing to say the least. But it was there. Tondũ those are supposed to be our best brains. Honorable members. Our best brains in the country. Rĩu gũkinyĩte nginya maitũ witũ wa kaunti nĩ mũramũgandia rĩ. Ĩhĩ, angĩgũkwendwo rĩrĩ, ambunge mathurwo he nyamũ ĩno mathiaga ya gwĩfamiliarize na wĩra, gwĩfamiliarize na wĩra wa mbunge na mĩrutĩre ya wĩra. Ĩtagwo nĩyo induction. Orientation. Orientation. Yes. Ngwĩciria orientation rĩ, orientation ya mbunge othe makondo magatũmwo NYS Gilgil. Ĩĩ. Makonio mũmemba point of order ĩngĩrema rĩ. Hĩndĩ ciothe mũndũ a resort to violence na nĩ mũndũ mũĩ nĩ mũgĩ rĩ. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩmuma rĩ, nĩ the spirit of his ancestors. Ũgĩcagi ĩgĩa kwanyu rĩu mũndũ ũyũ ũririkana niĩ ndĩ ũ na ndĩ waũ ũyũ akĩnjarĩria ũguo. Nĩ mũnjũĩ inyuĩ. Nĩ mũtũĩ ithuĩ mbarĩ itũ inyuĩ kamũrĩ aiga, who are you? Well, it's unfortunate. No ngĩona mũndũ akinyĩte hau rĩ, either nĩ point ithirire. Na ndarenda gwĩtĩkĩra defeat. Rĩu akaresort to kĩndũ gĩtagwo physical combat. Na ũndũ ũyũ ti rĩa mbere kũhanĩka kwĩ there was one very famous bout. The most of kina Stacy will not remember it. Yarĩ gatagatĩ ka rĩrĩ, the then Embakasi MP Daudi Mwenje and Honorable Kajwang. Otieno Kajwang. Otieno Kajwang. Wa bado mapambano. Yes, and they since all went. Nĩ macho gũcemania kũrĩa makĩũria ciũria icio. They had a war. Ĩyo yao rĩ, Yes. ĩyo yarĩ gũtukũrana. Na mwenje rĩ, ndũĩ ndarĩ mũraihu, ona Kajwang nĩ amũhobanĩria rĩ, akĩruta ngundi, nake Kajwang rĩ akĩrũma mwenje, na kanyamũ kau nĩ kaenaktirwo nĩ mheshimiwa KJ na Nyambane. Ũrĩa thaa ici KJ rĩu e mbunge ĩyo. Yes. You see, maũndũ ta maya tũrĩga kũmona na rĩrĩ, the then City Hall ya Nairobi hĩndĩ ya Mayor Kĩng'ori makoragwo kuo. O hĩndĩ ya Makanjũra. Yes. Atanatuĩka MCA. Makanjũra nĩ marĩmanaga wega. Ĩ, Nairobi nĩ yonanagwo. Kara debate ciao ciakorwo ihana cia rũgongo. Ndiĩ kana wanakora andũ mena dispute rũgongo, ũgatuĩka rĩu nĩ megũikara thĩ, na makauga tũkwaria ta andũ agima, ũndũ ũyũ tũkwaria ta andũ athomu, ĩ andũ marĩte mbuku, hatirĩ bata wa wa kĩ kana kĩ, nĩ tũikare mwena ũyũ na ũyũ, mũthiĩ ndĩmũhete mwaria o ũmwe ũmwe, hatiaga tu mwaria ũmwe akĩaria. Mbere chibu nyambe njuge andũ aya nĩ matũkinyĩte handũ ha gũtũmenyera, na he ũmwe wao mũkuĩte kũgweta rĩtwa, ũkaigua kira ndũgũ ĩno. Nĩ ũgũkĩmaigua. Nĩ wamaigua, chibu? Mwena witũ tũtirĩ irumi, irumi cirauma mwena ũrĩkũ? Mwena ũrĩa. Ũcio ũmwe ũraigua kĩgamba hau, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ ombanĩte maringo, he mũgĩthi aigĩte kũndũ kũrĩkũ. Na nĩ ta kĩũndũ gĩa bamĩrĩ yao, tondũ mũrũ wa nyina nake arĩ gwa Foster nĩ aigĩte gĩthu. Debate ĩgũthiaga wega rĩ, Ĩkoya mwerekero ũngĩ. He rũhĩ ruma hau rũkambata gotora ũigua. Ũkona maratathi mahurunjũka. Kaigua oninge oninge cibũ rĩu agekora situation ĩrĩa SNA arekorete mũthenya wa ira. Wetangula. Yes. Order. Order. Order, Sabina, order. Order, honorable Millie Odhiambo, order. Take your seat. Take your seat, Millie Odhiambo. Get out of the... Millie Odhiambo, get out of the chambers. Order, Honorable Millie. Na Millie Odhiambo nake nĩ mafia mangĩ. Na ngwĩciria mbunge gũtikĩrĩ watho mũritũ mũndũ angĩruta mbara. Na within the chambers njiguaga makoragwo very protected. Within the precincts. Tondũ Miriam nake nĩ emenyeretie kaũndũ kau. Ye ndũraririkana kwĩ hĩndĩ aingĩ ahũri angĩ na maĩ. Ĩ. Yes. Hĩndĩ ya Speaker JB Muturi. Yes. Na ti tene. Ti tene. Just a few years ago. Yes. Mĩaka 3 mĩthiru. Na mbunge ĩyo nĩkuo rĩu stand up comedy. Wetangula na kĩbarũa. Araugire order maita ta 50. Order, honorable members, order. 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 Sergeant at arms, enforce the chairs, order. Sergeant at arms. Na Sergeant at arms yanga akoragwo arĩ ũmwe. Ĩrĩ makoragwo marĩ maigana ũna, no rĩu kũngĩha rĩ. Yes. You see, they cannot manhandle. He ũndũ ũtangĩ manhandle mũmbunge. Kũndũ mamanhandũragwo nĩ Ũganda. Ĩ, Ũganda. Ũganda Museveni nĩ ahũragĩrwo thimũ akerwo atĩrĩrĩ, Chief, Chief, the opposition is bringing confusion in parliament. Which opposition? Who's leading them? Give me the sergeant at arms. Sergeant at arms. Yes, Your Excellency. I want those people dealt with perpendicularly. Or I send backup. Or you want me to, or I send the military. I can send the General Moses. I can send the army. Ĩ, Ũganda nĩ Museveni kaũndũ kanini weciragio jeci. What is some babas? What is the army? Uganda rĩ. Ĩ, Uganda ndũgũthiĩ kũrehe atĩ ngundi kũu. Uganda wĩitagwo na tai ĩyo wĩnayo. Uma uma umaga magũrũ me rĩera igũrũ. Waruta rũrĩmĩ waitwo na tai. Wona rĩu nĩ thari ũraikia. Ĩraia. Aya. Uganda rĩ. Gũtuthũra mbara. Museveni akirĩte. Ona nĩ atũmaga arangĩri ake. What's happening? They are saying they are protected by the constitution when they are in the presence of the chambers. Which constitution? Which is the parliament in Uganda? Is that parliament in this same country? Yes, it is, Your Excellency. They are not safe. I'm sending a delegation. Cannot somebody that kind of nonsense. No, gũkũ watho nĩ tũrũmagĩrĩra mostly. Yes. Rĩu borithi ndangĩthiĩ anyite MP within the president. Aca. Ona MP angĩenda kwaga kũnyitwo rĩ. Ona kwĩ MP anga wararĩte kũu ndakanyitwo. Anga no mwenje. Ona kwĩ angĩ no moyanĩte. I think it was Murathe and who? Na Ndicũ. Yes. Ona mano. Hiyo mchezo usijaribu Uganda. Hey, don't. Oh, the ones that are bringing the physical war, are they opposition or government? The opposition. It's opposition. I'm sending a messenger. Ukona reke agwa. Kaja kuga. Order, Honorable Speaker, order. This is a house of parliament and we are protected by constitution against intrusion from the authorities. Which constitution? Are you crazy? Can you come here? You cannot touch me. I'm protected by the law. We are the law. Agucirio kũu na tai. Auma mũndũ yandĩirwo. Cheza sita.